Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtharara guothe bũrũri-inĩ na arwaru gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya mangavana Mũthomi Njũkĩ akiuga ndaramenya gĩtũmi kĩa rũhonge rwa KMPDU gũcogera arigitani magome rĩrĩ aingĩ ao mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia matũũra. Every doctor has a contract with a specific county. However, mysteriously, and I don't know how that happened, they are under one umbrella of a union that purports to control everything in the 47 counties. Gatagatĩ ka ndũgamano ĩno nĩ kwĩgucia gwa thirikari harĩ kwandĩka arigitani arutwo arĩa mendekithĩtio kwamũkagĩra mũcara wa ciringi 150,000, mũcara ũrĩa thirikari ĩrauga ndũngĩoneka. We need an interrogation of that CBA. We need to go through it with a tooth comb to ensure that we are talking about CBA that may be warranting a strike, because different counties are different levels. That is why I would really appreciate if the strikes were divided in terms of counties in this country. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni arauga kwĩ maũndũ matangĩhoteka kwa ihinda rĩrĩ ĩndĩ mangĩ no makinyanĩirio matukũ-inĩ maroka, akĩũria arigitani gũteanĩria mũrũgamo wao mũrũrũ na gũcokereria metha-inĩ ya mĩario. If we have extended goodwill and we have actually started actioning on some of the demands that have been placed, why do you have to leave the patients to die? Maya mokĩte rĩrĩ motungata mathiĩte na mbere na gũtharara kaunti-inĩ ya Kajiado, atumia aritũ magĩtigwo na ciagago thutha wa kwaga andũ a kũmatangĩkĩra amu thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa mangĩũrĩra itiroya kandi ya NHIF na aingĩ ao maumĩte mĩciĩ na ũkĩa mũkĩrũku noguo matingĩhota kũrũgamĩrĩra ũrigitani wao. Anaitishwa pesa mingi ambazo hakuwa nazo. Anapoingia huko hiyo sekta anatarajia maybe NHIF ambayo alikuwa nayo itamsaidia, nayo inakuwa ndio tena shida nyingine kubwa, sababu anaambiwa ifanye kazi. Milango yote consultation, hakuna daktari, hakuna mtu yeyote ako hapo ndani na mgonjwa anaumia. Arwaru aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhoka ndawa kuma matuka-inĩ ma chemist, ikundi itiganĩte cia ndini nĩ imenereirie kwĩgucia kwa mĩario gatagatĩ ga thirikari na mandagĩtarĩ. Atongoria kanjũ ya makanitha kuma Embu makĩhoya thirikari ĩhĩke kũnina ndũgamano ĩno nĩguo gũteithũra Akenya arĩa mathiĩte na mbere na gũkomerwo nĩ ndwari. Na ona rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩthiĩ nginyagia thibitarĩ ino ciĩngĩ kwĩna charges nyingĩ mũno. Na ũhoro wa NHIF wana mũndũ aina kandi ĩyo nĩ ũrethĩrĩria ndarabota kũthondekwa na wana akĩthiĩ thibitarĩ iria cingĩ cia andũ kĩũmbe wana kuo nĩ ũrethĩrĩria ndĩraruta wĩra. Koguo nĩ tũraũria ũhoro wa, nĩ tũraũria thirikari ĩgerie kuona ũrĩa ĩngĩteithia andũ igũrũ rĩa mũgomo ũyũ wĩkuo. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũikĩtio nĩ ngwatanĩro ya etĩkia bũrũri-inĩ bũrũri-inĩ arĩa maroria kũgĩa na kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno kũgerera ũiguano. Tũkũria thirikari itũ na gĩtĩo ĩtĩkĩre through the president gũkinyia ũhoro wa mũgomo ũyũ mũthia na kwaranĩria andũ maiguithanie nĩgetha ũrigitani ũcokerere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.